Laikipia in terms of its security, ningetaka niseme hivi kwamba hapa kunayo serikali mbili tukiguza mambo ya usalama, kwa sababu waziri wetu wa security Dr. Fred Matiang'i alipokuja hapa aliongea na akasema hawa watu waondoe ng'ombe zao na waende mahali pengine, waondokee watu wa Laikipia wenye mashamba wakae kwa mashamba yao. Na kuliko hiyo itendeke, ilienda the other way round. Wale hawakuondoka, wananchi wetu ndio wanaondoka. Kwa hivyo tunashindwa kama hii serikali kweli inatulinda. Kifaru tunasikia iko kwa Laikipia Nature Conservancy ambapo mifugo yetu inapoibiwa inatembezwa. So tunashindwa kama ni conspiracy hii, watu wameshikana na walinda usalama wetu ama Laikipia si kweli. Na tunaambiwa kuna askari wa ASTU ambaye wako katika Laikipia Nature Conservancy, kuna KDF, kuna GSU, sijui kuna nani mwingine. Kenya mzima polisi wako huko ndani, na mali hii inachukuliwa inaingia kule ndani. Mimi nauliza, hawa polisi waliletwa wafuge pamoja na waizi ama waliletwa wafanye nini? We are intensifying security operations in Githiga, in Olmoran and Sosian. And I've already told you, na ni vizuri mueleze pastoralists wale wamezoea kutembea na mabunduki. Tukipatana na wewe ukiwa na bunduki, bas tunamalizana hapo hapo. And all of us, including myself and the county commissioner, we are moving to work from there in that theater until we restore sanity. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marekĩkire ira, twĩna mũcemanio wa kamĩtĩ ĩrĩa itũ ĩtagwo National Security Advisory Committee, nĩguo tũikare thĩ, tũrore watho, tũtue cira nĩ atĩa tũkũrehe ũhoro ũyũ wa andũ a Laikipia to an end. Rĩu tũmorie rĩrĩa tũgũka hau rĩu na alternative B matigakae, tondũ tũrenda kũgitĩra andũ ao kuma kũrĩ ekinaĩ arĩa maroka makaiya indo ciao na rĩmwe makoraga andũ.